Nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩtangira hithĩkire mothiũ-inĩ ma ciana ici amu rĩrarĩ ihinda rĩa mwanya mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ ciana iria ikoragwo na mawathe kuma gĩkundi-inĩ gĩa Sang'ida kũrĩa maratugirwo na thabarĩ itarĩ marĩhi ya gũcera nyanjara-inĩ rwa nyamũ kuma kũrĩ kambuni ya Odesi. Kũringana na ciana ici, ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya na megũtũra maririkanaga amu nĩ maragĩire na ihinda rĩa kwĩyonera nyamũ iria matũire maiguĩte ng'ano. Nimeona elephant, zebra, gazelles and lion. Nashukuru sana kwa wenye wameleta sisi hapa na tumefurahi sana na tumeshukuru na Mungu awabariki. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Jacinta Sirakan nĩ augĩte harĩ bata wa ciana ici kũheagwo mweke wa gũthiĩ gwĩkenia kuona atĩ ona kũmaiga hamwe marĩ mũciĩ-inĩ matikoragwo maiganĩire. The kids were very happy. For the first time we've seen elephants, lions, zebras. It was really a great day and it is really good for the kids because kids with disabilities don't need to be locked inside their houses. They also need to go out and experience the world. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa Ngogoyo kuma mwena ũyũ wa Laikipia nĩ kĩratugire thukuru wa ciana iria ikoragwo na mawathe ngũrani wariki na irio cia kũrĩa makoretwo magĩtuĩkania icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na kũheana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa matehotete. Mkiwa katika nyumbani children's home huwa hamna marafiki wanatoka nje, na vyenye tumefika watoto wamefurahi, wamechangamka ni kuona wageni. Ningependa kuwauliza wenye wako na huko nje, mtu ajitolee, si ati ni vyenye tuko na mali ama tuko na nini, lakini ni ile kujitolea. Kuna watu wametoka Thika, wametoka Eldoret. Mwĩhoko wa ciana ici nĩ atĩ andũ a wendi mwega no megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria nĩguo kũmateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.